Tauni ya Thika nĩyo tauni ĩrĩa nene kaunti-inĩ ya Kiambu, na ithabu rĩa aikari matanyihĩire 250 arĩa mahangaga gũkũ o mũthenya merĩgagĩrĩra ũkui wa nduthi, mĩithikiri ona kana tuk-tuk gũtuĩkania thabarĩ cia matĩna manini. Hĩndĩ rĩu ũkui ũyũ nĩũremete kũrũmĩrĩra mwĩhandanĩro wa ikundi ici igĩrĩ, kĩa nduthi na gĩa tuk-tuk. Ciawa Marirũ itanarirũka nĩ gwĩkwo kaũndũ. Rĩrĩa tauni ya Thika yanjĩrĩirie kuonania ndariri cia gũkũra mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ikundi itiganĩte nĩciehandĩire kuo kwĩmathĩra, na haha noho nduthi ciaingĩhĩire Thika, gũgĩũka mĩithikiri na rĩu tuk-tuk, othe marĩ na itanya rĩmwe tu, kũnungia gĩtũngũrũ mĩciĩ, amu kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Nguagĩra haha rĩu karĩithio rũgamĩte, na ithuĩ tũrĩ andũ endi thayũ mũno, gũtirĩ sector yatuĩkire njega ta ĩno ya nduthi. Rĩu ti ta ũrĩa gwatuĩkaga andũ a nduthi nĩ mareka nĩ maraiya, nĩ tondũ nĩ twathire tũkĩhota gũkorwo twĩna masakosi na tũkĩhota gũkorwo twecokanĩrĩria. Nĩ tũrekereirio kũrĩ sector ĩmwe ĩrarorwo gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ andũ a nduthi nĩ mararorwo na makaiguo, no ithuĩ andũ a tuk-tuk gũtirĩ mũndũ tũiguaga ona ũmwe. Ũratũona ũguo rĩ, mũrĩithi wa mũnene rĩ, ithuĩ ũratũona ũguo haha, ona igua rĩngĩ tũkĩarahũka ũguo rĩngĩ tũkamba gũtindĩka na andũ a tuk-tuk nĩ kwamba kũmakunya hanini. Ithuĩ rũgongo rwitũ nĩ twĩbangĩte twĩna atongoria aitũ na he ũrĩa twĩkaga gwitũ. Icera rĩa ng'ano cia nduthi tauni-inĩ ya Thika rĩrageria kwenjera kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na twathuthuria wega mwĩhandanĩro ũyũ ũraumana na ũkunderu wa iharo cia gũkuĩra na kũigĩra athii, marĩhi ma tigiti na gwata mũcongoirano gatagatĩ ka matereba a tuk-tuk na nduthi, ũrĩa ũtũmĩte mage kuonana ikuhĩ na gũcira kĩmwe. Kĩrĩa gĩkwĩyumĩria rĩ nĩ haro, tondũ already Bwana Karĩithi nĩ kumĩte nginya 3 tens. Ũrakora mũndũ wa nduthi na mũndũ wa tukutuku hena mĩario ĩraria ĩtarĩ mĩega, tũgakinyanĩrĩra nginya handũ andũ mararũa gũkorana nĩ mũrũire nĩ mũheanire mĩkana. Andũ acio maumĩte nduthi-inĩ, mũndũ akarathimwo agathiĩ akagĩa tukutuku yake. Ũguo nĩyo mĩtaratara ya mũndũ wa nduthi na mĩtaratara ya mũndũ wa tukutuku. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩhonia ũndũ ũyũ nĩ andũ a tukutuku metĩkĩre, akorwo tukutuku yagĩrĩire kũrĩhwo ciringi 100, etĩkĩre kũrĩhia kĩ ciringi 100. Na twathi kũiga stage, twaheo nĩ county government stage, mũndũ wa nduthi agoka kuga tũtigũkuĩra hau, haro ĩkanjĩrĩria hau atĩ nĩ tũrakua ũru, na icio ti njiganu stage. Ũrenda kũndunya mũciĩ, githĩ ndĩrona hau hena thĩna, ũguo rĩu nao anake aya githĩ ndiakwĩra ndũngĩoka ũnjigĩre irima rĩa kĩbaũ haha na niĩ ndĩ haha na wangora wĩra-inĩ ũyũ tondũ tukutuku cia tũkorwo gũkũ nduthi-inĩ. Kũringana na jeshi ya nduthi, tuk-tuk ciayarire tauni ya Thika na ikĩyarĩra nginyagia kũrĩa kwarĩ kwa nduthi, ĩndĩ kũringana na ene tuk-tuk marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire kwĩmathĩra gũkũ, na atĩ kĩrĩa kĩramatanga kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwenderio guoya nĩ atwarithia a nduthi arĩa marauga metahĩire guothe. Ta rĩu haha Karĩithi wa mũrata wakwa haha ũguo hararĩ na angĩ mokĩte kũiga haha, tũkiuga hau tũtingĩthiĩ kaba igũrũ rĩarie, mwathani no mwega. Rĩu ndagĩka ya mũico rĩ twarehe thĩna rĩ nĩho maraimire marathiĩ na harĩa thibitarĩ-inĩ na harĩa kũrigania na njera opposite njera hau marathiĩ kũiga irima hau marathiĩ kũiga rĩ mwena ũyũ nĩ njera na hau hena irima rĩngĩ rĩa nduthi na wacio mararehe thĩna. Atwarithia kwa a tuk-tuk arĩa ndũgamĩrĩire kwa mũhiano andũ a nduthi nĩ mararĩra mũno maũndũ megiĩ bei nĩ tũrĩ market the market fluctuation. Kwa mũhiano thaa ici maguta marĩ igũrũ, ũguo ona ũrĩa tũrarĩhagia tũtingĩrĩhia ũguo, stages nĩ tũkuongerera thogora, no nĩ kwa kiwango kĩrĩa gĩtakũmithia abiria nake ndereba wakwa ainũkie kĩndũ hwainĩ. No korwo no moke tũtirĩ na ũru nao ithuĩ na tũtiragucania, no ithuĩ kĩrĩa nĩ tũngĩmũhoya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩrakuona ciringi 30 rĩ nĩ akuwe na ciringi 30 atige kũhinyĩrĩria. Ona thengia ya gũkorwo haranio ici cianjĩrĩirie o gatene, matigana kuona kĩhonia kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, na rĩu kĩhonia gĩkĩ nĩkĩo marenda kuona harĩa ikinyĩte nĩregete mĩtheko. Sama ithuĩ andũ a Kamucini nao rĩ nĩ mathate na mambao, rĩu andũ aingĩ mokaga ũgũru arĩa tũrĩ no mendaga ndiũĩ ka gũkorwo na nyama kana nĩ gĩkoragwo, rĩu ndiũĩ nĩ gĩkoragwo tondũ ona kinya mbara ici iroka itirĩ na mũthingi. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkiuma kĩganjo gĩoka mwena wa taũni Bwana Karĩithi nĩ ũrakora andũ amwe marũgamĩte bara ũgĩitithio mũthi
na ndurendwo kumenywo kana ni muciari waku ukuite kana ni family yaku urakora ni waitithio muthi. Koguo nao tandu ni mari kiria ciao makuire kuria magiriire matia gutuika tari ucogothi weho na niho he kuhana tari mbara irenda kumira. To andu a nduthi tu mena haro ona andu a ngari ni marakorwo mena haro tondu riu nona ngari iria ni irariha kiria ni irathie ngari ino ni irihite insurance ikariha TLB. Namba ya atwarithia a nduthi tauni-inĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, na ona ya tuktuk rĩu ĩrorete gũtĩmĩra tuktuk 3,000 kũrĩ mĩithikiri karũndo ĩrĩa ĩkuanaga gũkũ, na othe aya merĩgĩrĩire athii arĩa marũgamĩte gĩtagatĩ-inĩ kĩa ndũgamano ici. Batige gũka kũingĩrĩra operation citũ organization citũ tondũ bado ũndũ ũcio nĩ ũrarehe thĩna mũno. Na gũtingĩhotekeka mũndũ oke gũkore gwaku nyũmba ona ĩkorwo igana tau ona ĩkorwo nĩ president agũkorete gwaku nyũmba nĩ ũkĩathakĩra ũthamaki ũrĩkũ ũrĩa wĩ gwaku. Koguo thĩna ũgokera rĩrĩ gwakorwo mũndũ nake wa tukutuku rĩ aroka gũkũruta nginya ciĩkanua. No ndũngĩ njuge tũtingĩgiana tiga matangĩũka gũtũthoria harĩa tũrĩ. Ikaya rĩa ikundi cigĩrĩirwo rĩrekĩrio kũrĩ thirikari ya kaunti rĩu kwĩyumĩrĩra kũheana mwerekera wa ũkui ũrĩa ũtakũhinyĩrĩria mwena ũmwe na kũguna ũngĩ. Kigeithio mama akiriu etwa Halisi Njoki mambo ndi mwita maidia riu maidia die mundu uku die no wetu no wenda thukumio no na njikite maguo mayo no endereterie kindu makiria kuria mucii. Tauni ya Thika ĩkuĩte andũ matanyihĩire 250 arĩa matuĩkanagia gũkũ kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia ũkui. Rĩu ndũgamano gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na atwarithia a tuktuk nĩ tũmĩte wĩra ũritũhe, na rĩu marauga thirikari ya kaunti ĩtangĩingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ici kwaya kweha makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma tauni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.